Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ino ni Theophilus TV, Murata wa Ngai. Utangirira muno ndikuona Jesu agithinio hau mutharabaini akorwo nĩ athĩnirie akorwo nĩ akuire endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Semane anyitwo nĩ kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Mamunyita mamuana mikanda ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu nake ũcio mũcirithie akĩmũria ũrĩ Ngai nake Jesu akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩũkanyona. Munene akiuga ndiri wake akana Jesu gatatu nayo ngũkũ ĩkĩgamba akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayũtarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage.
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma. Ngai we mũmomori, wanamomorera wanaraganĩria ithũngũri na irĩma.
we muhihinyi, we muthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Nĩ harĩ njĩra nĩũgeragia mũndũ, ingĩ irĩ na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi na mũthondeki, ũhihinyaga ũgatigĩrĩra nĩndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata, nĩanyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni. We mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, wamũgereirie arĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mumbi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandurũka ndua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda.
wanataka kunimaliza peke yangu, sitaweza. Naomba Yesu mwana wa Mungu, niokoe, niokoe, niokoe. Hey Yesu, Yesu mwana wa Mungu, niokoe, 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 niokoe. Peke yangu sitaweza, niokoe. Unione, nirehemu, uniponye, Daktari Rafael. Yesu mwana wa Mungu, hakuna usiloweza. Niokoe, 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 mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu, niponye, niokoe, niokoe, niokoe. Nakumbuka wana wa Israeli wakiwa Misri, shida mingi, kilio kingi, wakakuita ukaitika, nami naomba, naomba Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe, niokoe maisha yangu. Yesu mwana wa Mungu, naomba niokoe, niokoe. Yesu, Yesu mwana wa Mungu, unaweza yote. Yesu, niokoe, naomba Yesu mwana wa Mungu, ombi langu kwamba niokoe, niokoe, niokoe. Baba, niokoe, niongoze. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Umai na nwa na ihenya, mũtike ũgũre. Ruoro rũgĩtema makĩkaĩkwo, umai na nwa na ihenya, mũtike ũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arata aku ũmere methare.
athoni aku na arata aku mere methare, umai mwithare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ, umai mwĩthare. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ, umai mwĩthare. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire erekeire Zoari, gatũũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ, umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ, umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Umai mwĩthare, gũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũũ, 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 umai mwĩthare. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, kwĩyũria na ngoro yakwa no gakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana, nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa, nĩnjũĩ nĩkĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ.
tharia roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneana mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire ingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ tigai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu tigai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩhonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre tigai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirio roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie
ĩngĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Tigai gũtuĩka iru kĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Tigai gũtuĩka iru kĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ anenehe. Ndiho na ndina thayũ wa Mwathani, na ngamenya nĩ kũiguĩrĩrwo njiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai, akahonokia ũrĩa we akũhonoketie, akamenyerera ũrĩa we akũmenyereire, na akandirikana ũrĩa we akũririkanĩte. Nĩ hinya wa Ngai ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩakwa, agathambia na agatheria na thakame yake ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na Theophilus TV nĩ mũriũ wa irigithathi wa Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Theophilus Church tukoragwo Njatha-inĩ, Kawangware 44 na Ikuru, na kũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai nĩ mũnene, na Ngai witũ nĩ atũririkanĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na agakũririkana na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ithuĩ tũgatua matua mega na marũmu ta kanitha wa mahinda marĩa tũrĩ gũtungata Ngai ũyũ. Wĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus online Facebook. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũtungataga twĩharĩirie gũkenia Ngai ũrĩa watwĩtire, tũkĩmenyaga twĩ wĩra wa moko make, tũkĩmenyaga nĩ Ngai watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, tũkamenya nĩ Ngai waitire thakame igũrũ ritũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ na tũingĩre ũhoro-inĩ wa gũthoma ibuku ritũ rĩa kũguũrĩrio, tũthiĩ na mbere narĩo, na ũrĩa tũgũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai nĩguo tũgwĩka, nĩgetha tũkenie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rekei tũhoe. Twanyiha mũno we Ngai kĩgongona gĩtheru, twakwambararia mũno we ũtũthambĩtie na ũgatũtheria na ũgatuohera mehia. Ti kwagĩrĩra twagĩrĩire mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ, ona ti kwagĩrĩra twagĩrĩire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, no nĩ hinya na ũnene waku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kwambarario nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Hinya waku nĩ mũingĩ na ũhotani waku nĩ mũingĩ Jesu witũ. Rũa mbara citũ ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ gĩtĩ gĩaku nĩ gĩtheru na gũkĩra riũa, rĩĩtwa rĩaku
nĩ wega nĩ gũtũtoranĩria, nĩ wega nĩ gũtũrũĩrĩra, nĩ wega nĩ gũtũhotanĩra, nĩ wega nĩ gũtũũra ũtũthaithanĩrĩire harĩ Jehova Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ithuĩ tũrĩ andũ ehia Ngai, ona tũtingĩhota gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa mehia na mawaganu maitũ, no nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tũthambagia na nĩ tũtheragia. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku na tondũ we ndũcenjagia kana ũkagarũrũka. Tũteithie ona ithuĩ kwaga gũcenjia kana kũgarũrũka, na tũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku, twarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ itugĩ iria ũtũhete, ndaria ũtugi waku kũrĩ andũ arĩa matũnyitagĩrĩra na njĩra ya mahoya. Ngai, kĩgongona kĩa ma matarĩ na ũhinga, arĩa matatumũraga rũrĩmĩ rwao nĩgetha matuorote kana matũcambie, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Jehova Ngai, arĩa ũthurĩte na mana roho nĩ tũmamenyete na maciaro mao, ona nĩ mamenyekanĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ na wĩ hinya witũ na thayũ witũ. He roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ngĩririkanaga ndĩ mũndũ wa kũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ngĩririkanaga mwĩrĩ ũyũ nĩ wĩra wa moko maku. Ngĩririkana ndiagĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ tondũ ingiuga ndirĩ na mehia na ndirĩ na waganu nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wa witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Twarana na ithuĩ na wambanĩrĩrie na ithuĩ ũtungata ũyũ, nĩ tondũ nĩ waku Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwĩhoka o thakame
ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Rekei twihoke o thakame nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Pastor Monica. Bwana asifiwe sana. Tadirikaniai atĩrĩrĩ, tũkinyĩte kũguũrĩrio cigana, tondũ nĩtũthomete maũndũ maingĩ na nĩtwĩiguĩrĩire maũndũ maingĩ marĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũhotithĩtie kũnyita nĩtũnyitĩte, marĩa atũthomithĩtie eta mũrutani witũ mũnene nĩtũnyitĩte na tũgathoma. Nĩtũtaũkĩtwo nĩ thĩ ĩrĩa tũrĩ, nĩtũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya, na tũgatua matua mega na maromu ma gũkũũrwo nĩ kiugo gĩkĩ. Ti ndini ĩkũũraga mũndũ, ona ti kanitha ũkũũraga mũndũ, nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũkũũraga mũndũ kũgerera kiugo-inĩ gĩake gĩtheru. Nĩngwenda ũndirikanie tũkinyĩte kũguũrĩrio cigana, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Nĩtũkoretwo na ũũgĩ mũnyinyi ũrĩa Roho wa Ngai witũ atũhete, na tũkagĩa na ũmenyo na ũtaũku, na tũkehoka Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire, ti kuga he mũndũ mwega, ti kuga he mũndũ mũtheru, ti kuga he mũndũ mwagĩrĩru. Ithuothe tũkoragwo na wonja wa mwĩrĩ, tũkoragwo na mehia, tondũ maandĩko moigaga tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Na ngakena nĩ kũmenya nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũkĩrutaga tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai na tũgathiĩ tũgĩtaũkagwo nĩ mũgambo wa Ngai. Kiugo gĩkĩ gĩgathiĩ gĩtũrutĩte waganu-inĩ, gĩgathiĩ gĩtũrutĩte cioho-inĩ, gĩgathiĩ gĩtweheranĩirie na maũndũ mothe mohinga. Ngai witũ akonekana thĩinĩ witũ, tondũ ririkana tũrĩ andũ, mawathe mothe makoragwo nĩ andũ tũrĩ o namo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, mwacokia wega. Bwana asifiwe sana. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ mũra-inĩ wa mũgwanja, tũkĩingĩra ũhoro wa kanitha wa Philadelphia, tondũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũtũteithagia. Nĩndĩretĩkia kũrĩ na maũndũ tũgũthoma maigana ũna, na nĩtũgũcoka twĩtĩkĩre twambĩrĩrie na ibuku rĩa Isaia 22. Tũtanaingĩra haha kanitha-inĩ wa Philadelphia rĩ, tareke tũthikĩrĩrie mũnabii Isaia 22, twambĩrĩrie mũra-inĩ wa 20, tũikũrũke ũguo 21, 22, 23. Na ũguũrie ũnjĩre atĩrĩrĩ, Isaia rĩ akoragwo mwena ũrĩkũ andũ a Ngai, na ariganĩtie nao? Bwana asifiwe sana. Yakwa nĩ yagaga narua na Ngai witũ no mũtugi. Andũ aingĩ nĩ njũĩ rĩu nĩ monete, ndenda mũtũhe namba cia magũrũ-inĩ, nĩ ndĩrona
no rĩngĩ rĩgũthiaga hĩndĩ ũkahumburia o rĩmwe. Kaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 22 kamũraini ka 20. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na tũtigũikara haha mũno, nĩtũgũcoka na harĩa nĩgetha tũthiĩ na mbere tũrĩkie kũguũrĩrio ithatũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na nĩgũgakinya atĩrĩ, mũthenya ũcio atĩ nĩngeta ndungata yakwa Eliakimu wa Hilikia. Mwathani arogocwo. Atĩ mũthenya ũcio Ngai akoiga nĩageta ndungata yake Eliakimu, na nĩwe Eliakimu arĩ wa mũthuri wetagwo Hilikia. Tega tũingĩre thĩinĩ wa kamũrainĩ ga 21. Ndĩmũhumbe nguo yaku ĩrĩa ndaya na ndĩmũhotore mwĩhotoro. He mũini ũmwe ũtũinĩire ũhoro wa mwĩhotoro wĩtagwo Karanja. Ndiũĩ kana nĩ Karanja, Naomi Karanja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mwĩhotoro ũyũ nĩtũthomete ũhoro waguo o mũthenya ũmwe wa mĩthenya mahwainĩ ma rũcinĩ. Nĩtũthomete ũhoro wa mwĩhotoro, na ũngĩrora harĩa wandĩkaga twathomete mweri 3/11 2021. Ũguo tũrathomete oro rĩu ica ikuhĩ. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana. Na wĩra waku wa gwathana ndĩwĩkĩre moko-inĩ make. Ũcio nĩwe ũgatuĩka ta ithe wa andũ arĩa matũũraga Jerusalem na wa andũ a nyũmba ya Juda. Ithe wa andũ arĩa matũũraga Jerusalem na wa andũ arĩa matũũraga Jerusalem na Juda. Tathikĩrĩria ũigue kamũrainĩ ga 22. Kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi rĩ, ngakĩigĩrĩra kĩande-inĩ gĩake, atuĩke mũhingũranĩri na gũtigie mũhinganĩria. Bwana asifiwe sana. Teke njokera kamũrainĩ ga 22 nĩgetha ũnyite. Kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi rĩ, ngakĩigĩrĩra kĩande-inĩ gĩake. Kĩhingũro kĩaũ kĩa nyũmba ya Daudi ngakĩigĩrĩra kĩande-inĩ gĩake, atuĩke mũhingũranĩri na gũtigie mũhinganĩrĩria. Na ahinganagĩrĩrie na gũtigie mũhingũranĩri ona atĩa. Na ndĩmuoherere handũ harũmu, aikare ho ta mũcumarĩ ũhũrĩirwo handũ, atuĩke o gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩriri thĩinĩ wa nyũmba ya ithe. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra. Waigua mũtamũkĩre wa kiugo kĩu kĩa ndungata ĩno ya Ngai Isaia atĩa? Kamũrainĩ ga 22. Tareke ngũcokerera rĩngĩ. Nĩtwarĩtie tũkoiga ũrĩa Jeremia aragia na ũrĩa hana na ũrĩa tariĩ. Nĩtwaragia tũkoiga, nĩndĩmũtarĩrie ngamwĩra Isaia aragia atĩa na njĩra ĩrĩkũ ũhoro wa gũka kwa mũrũ wa Ngai na ũhoro wa Jesu Kristo. Tareke njokere na hau kamũrainĩ ga 22 ũthikĩrĩrie na ũnyite. Kĩhingũro kĩa nyũmba ya Daudi rĩ, ngakĩigĩrĩra kĩande-inĩ gĩake, atuĩke mũhingũranĩri na gũtigie mũhinganĩrĩria. Na nĩnjũĩ nĩ mwanaina rwĩmbo, mũrango ũrĩa ũhingũrĩtwo nĩ Mwathani gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Na ahinganagĩrĩrie na gũtigie mũhingũranĩri ona atĩa.
Take tuthome kamuraini ga 23 na ndimuoherere handu harumu aikare ho ta musumari uhurirwo handu atuike ogite gia uthamaki kiriri thiini wa nyumba ya ithe. Misumari ri ya bireu ya hurirwo thutha ucio ri mundu uyu waima misumari-ini ri gite kiria ikarire ni kiriko? Ni gite kiriri gi thiini wa nyumba ya ithe. Bwana asifiwe sana. Gite kiria Yesu Kristo ikarire thutha wa kuma misumari-ini, thutha wa kuma bao-ini kwambwo kana mutei-ini uria tuhuthirite kuga, ni gite kiriri aikarire thiini wa nyumba ya ithe. Mwathani arogocwo. Na gite kiu aikarire tondu kina riri ri, uyu no Isaia arari uhoro wake, niwe ugacokererio unene wothe thiini wa nyumba ya ithe. Isaia ni ataririe wega muno ugithoma na guku mbere. Niwe ugacokererio na thutha, niwe ugacokererio hinya wa nyumba ya ithe. Niwe ukihokerwo riri wa nyumba ya ithe. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamuraini ga 24. Niwe ugacokererio riri wothe wa nyumba ya ithe ta ucuritio hariwe riri ugacokererio moko-ini ma Yesu Kristo o maya mahoreirwo musumari. Moko maya mahuthikire kuhorirwo misumari tondu ni ahokeirwo kuingira thiini wa nyumba ya ithe na riri na akihokerwo gite kiu. Bwana asifiwe sana. Niwe ugutuika munene wa nene na niwe utuikite munene wa nene. Na twi thiini wa ibuku ria Isaia uguo ndukae kurirwo. Na twi Isaia 22 na twambiriria kamuraini ka 20 uguo tuti na thoma yothe. Bwana asifiwe sana. Niwe ugacokererio riri wothe wa nyumba ya ithe. Riri ucio ugakorwo hana atia? Ugakorwo hana tocuritio hariwe. O uguo acuririo mutharaba iguru ni thi. O uguo acuririo mutharaba iguru ni athĩnjĩri Ngai na andĩki marũa. Uguo noguo riri ugacurio hariwe thiini wa nyumba-ini ya ithe. Na riri ucio gutire mundu wa thi ukawitiria. Bwana asifiwe sana. Kareke njokere ringi kamuraini ga 24. Niwe ugacokererio riri wothe wa nyumba ya ithe ta ucuritio hariwe. Ona watuika ni andu njiarwa ciao kana aria meyongereire thiini wacio, ona aria ao matari kiene no makamucuhirira. O aria matarie taindo cia mithemba wa ikombe na muthemba wa ndigithu. Bwana asifiwe sana. Nginya na andu aria matari kiene no magacuhirira mundu uyu muthamaki wa thamaki. Ni gucuhirira magacuhirira, ni gucuhirira tugacuhirira. Bwana asifiwe sana. Ona twakorwo tutire kiene, Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuteithie ariu na aria ithe witu. Na Ngai witu ni atuhotanire tondu no tuoneke ta twi kindu gitari kiene maitho-ini ma Ngai. No na twakorwo tutari kiene ni tondu wa kiugo giki muthenya wa umuthi ni tugacuhirira riri-ini ucio. No uyu niguo kanitha uria Ngai witu araturuta uhoro waguo muthenya wa umuthi. Kanitha wanaingira andu matari kiene, kanitha wanaingira andu matari hinya na magathinikanio. No ni mokaga nigetha macuhirire riri wa ithe.
Nimokaga nigetha macuhirire riri worio rihinya. No maremwo nĩ gũcuhĩrĩra mũtungatĩri tondũ matingĩmũkinyĩra, na nĩ mũndũ mũnene mũno mũtungatĩri, mũndũ very senior. No ũrĩa matungatagĩra no ũrigwo mũtungatĩri na Jesu Kristo no mũnene, no ũrigwo tondũ ũrĩa matungatagĩra atungatĩri aya matakinyĩrĩkaga nĩ Jesu Kristo. Nowe nĩetĩkĩtie gũcuhĩrĩrwo nĩ nginya andũ arĩa matarĩ kĩene. No ithuĩ tũtiĩtĩkĩrĩtie we. Andũ arĩa twĩtĩkĩtie matũcuhĩrĩre, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha mũnyite, nĩ andũ arĩa meigweta, nĩ andũ arĩa me hinya, nĩ andũ arĩa marĩ ũhoti. Alafu ngĩrĩkĩrĩria andũ arĩa mahothaga mũno nĩgetha ũgĩtaũkwo mũno. Bwana asifiwe sana. No ũrĩa ndĩraria ũhoro wake Jesu Kristo ũrĩa niĩ njuhĩrĩire, andũ matiranginyĩra, nowe nĩ arakinyĩrĩka nĩ andũ arĩa matarĩ kĩene. Bwana asifiwe sana. We nĩ arakinyĩrĩka nĩ andũ arĩa matarĩ kĩene. Andũ mahana ũguo. Riri ũcio maũcuhĩrĩre, riri ũcio mawĩgwatĩre nĩ tondũ nĩ wa ithe witũ. Korwo riri ũcio humbagwo mũndũ agaire andũ tiga arĩ Jesu Kristo, tũngĩamba kũinũkia mũciĩ. Ũngĩwambĩrĩria na kĩmenyano. No nĩ kũgoca Ngai wa igũrũ tondũ riri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtekũũcuhĩrĩra. Riri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũtekũwĩnyitĩrĩra. Mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai, mũndũ umĩranĩtie meciria na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tareke ngũcokerera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 24. Niwe ũgacokererio riri wothe wa nyũmba ya ithe ta ũcurĩtio harĩ we, ona watuĩka nĩ andũ a njiarwa ciao. Njiarwa ciao nĩ kũmini njiarwa cia Iburahĩmu. Bwana asifiwe sana. Kana arĩa meyongereire thĩinĩ wacio, arĩa maciarithanirio na mũtĩ wa mũgũnda makĩamũkĩra ũhonokio. Nĩo Isaia arageria kana araria ũhoro wao, arĩa meyongereire thĩinĩ wacio. Githĩ ndwaririkana he mũtumia ũtarĩ ahonokio? Jesu akĩmwĩra ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia ũcio agĩĩtĩkia kĩmenya niĩ nĩ ngwĩyongerera thĩinĩ wa arĩa maciarĩtwo thĩinĩ wa ũhonokio na arĩa mathurĩtwo na arĩa maretanio na Ngai wa Isiraeli, nĩ ngwĩyongerera. Ona ithuĩ rekei twĩyongerere ũhonokio-inĩ ũyũ. Akĩmwĩra noguo Mwathani, noguo Mwathani. No rĩrĩ, ona ngui-rĩ nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Akĩongererwo na agĩtaranĩrio na Aisiraeli. Ndiĩ kana wataũkwo rĩu. Akĩongererwo na agĩtaranĩrio na Aisiraeli. Na kiugo kĩa mwene riri ũyũ wacuririo na mĩcumarĩ agĩtamũka kiugo akiuga, ndirĩ ndona, ũthikĩrĩrie statement, gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe. Ũguo ndarĩ Mũisiraeli, ona Isiraeli wothe. Mwathani arogocwo. Ndirĩ ndona gwĩtĩkio mũnene ũũ kana gwĩtĩkia kũnene ũũ ona kũrĩa gwitũ Isiraeli-rĩ, kũrĩa famĩlĩ-inĩ ĩrĩa itũ ya Isiraeli-rĩ, ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ. Ti Mũisiraeli no nĩetĩkĩtie. Nĩ andũ amwe a arĩa morotetwo nĩ Isaia akwĩyongerera thĩinĩ. Bwana asifiwe sana.
wa acio mehokeirwo uhonokio. Na korwo nĩ tũranyitanĩra ũnjĩre ameni, na wakorwo nĩ ũrabũrũti ũnjĩre niĩ hau ndinanyita. Bwana asifiwe sana. Mwarĩ wa Iburahĩmu ũrĩa wohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 thĩinĩ wa mathayo, niwe watũmire ũrutani wa mbũrũrũke thĩinĩ wa hekalu kana thunagogi. No nyite mũno na tũtwarane mũno. Ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18 nginya akamũhocereria ũguo akagĩa na iguku na nda cia mũthuthuma. Na akinyire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Jesu akĩhunjia. Afarisai mamũrũthĩrĩria na mamuona, makĩmenya ũyũ nĩ mũtumia ũrĩa ũkaga kanitha tene, no atũrĩtie mũrwaru. Jesu akĩona ũyũ nĩ mũndũ wa family itũ wĩna thĩna. Ũyũ nĩ mũndũ wa kĩhumo gitũ gĩa ũthingu na ũtheru wĩna thĩna. Akĩmuohora. Kumuohora, Afarisai na andĩki marũa makĩnegena. Na makĩra andũ ũkagai mĩthenya 6 ya wĩra nigetha mũhonagio ho. Nigetha mũhonagio guo. Jesu akĩaria. Akĩmenya ũhinga ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Afarisai na andĩki marũa na andũ arĩa marĩ kanitha. Bwana asifiwe sana. No wanyu ũngĩkorwo arĩ na digiri yake, tondũ ĩno nĩ digiri, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ nĩgetha ũnyite, nĩ digiri yakwa Jesu Kristo ĩngĩkorwo ĩgwĩte irima mũthenya wa Thabatũ, na tondũ nĩ yakuo mĩtige, ingĩgĩtiga atĩa mwarĩ wa baba ena thĩna? Bwana asifiwe sana. Ingĩgĩtiga atĩa mwarĩ wa maitũ ena thĩna? Na waya haha mehĩte na kwĩgokaga mĩthenya 6 ya wĩra nigetha mũkahonagio ũyũ, no mũthenya wa Thabatũ Jesu akĩarĩrĩria ũthamaki ũrĩa okĩte nĩ tondũ waguo na ũrĩa wamũrehete thĩ wa Jehova Jire. Bwana asifiwe sana. Akĩwarĩrĩria mũno, akĩũtetera mũno, akĩehera, akĩiga mwarĩ wa Iburahĩmu kando na akĩiga kando. Inyuĩ tondũ nĩ mũroiga andũ mahonagio mĩthenya 6 ĩtarĩ ya Thabatũ rĩ, we mũfarisai ũyũ, we mwandĩki marũa ũyũ, we chairman wa kanitha ũyũ, we secretary, we treasurer, digiri yaku ĩrĩa gũtahagĩra maĩ ma gwĩthamba mwĩrĩ nĩgetha ũke kanitha rĩ, digiri ĩyo yaku ĩngĩgwa rĩ, ĩngĩgwa rũĩ rĩ, ndũngĩmĩruta tondũ nĩ mũthenya wa Thabatũ. Ũyũ akĩrĩ mwarĩ wa Iburahĩmu, ũyũ nĩ mũndũ witũ, akĩrĩ wa ũthamaki witũ, inyuĩ akĩrĩ inyuĩ mũtarĩ ũthamaki. Kĩrĩkĩo mũrarũa na ũthamaki ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona arĩa ao matarĩ kĩene no makamũcuhĩrĩra. Arĩa matarĩ kĩene rĩ, tarekei tũtarĩ arĩa matarĩ kĩene. Tũtarĩ kĩene tarĩrĩ ta mũtumia ũrĩa watũirigaga thakame. Ũcio nĩ akinyĩte handũ akaga kĩene, no agĩthiĩ agĩcuhĩrĩra ciohe cia nguo, ndigi cia nguo ya Jesu Kristo. Na Jesu akĩigua he mũndũ wa mũcuhĩrĩra hinya wegaya. Mũndũ nĩ athirĩte kĩene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Tandĩka wega harĩa ũtananyita nĩgetha tondũ twĩ gĩthomo-inĩ na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na no egũtũhe ũũgĩ na ũmenyo. Bwana asifiwe sana. Meongerere. Na arĩa mareyongerera nĩ arĩkũ?
nĩ arĩa maraheo ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, makaũigua na makaũnyita na makaũhĩmbĩria. Nĩo mareyongerera thĩinĩ wa mũgũnda, nĩo mareyongerera thĩinĩ wa ũhoro-inĩ ũrĩa maiguĩte. Bwana asifiwe sana. Nĩo mareyongerera thĩinĩ wa ũhonokio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haya, ona arĩa ao matarĩ kĩene no makamũcuhĩrĩra, o arĩa matariĩ ta indo cia mĩthemba wa ikombe na mũthemba wa ndigithũ. Andũ ũhoro ũyũ ũrokĩra ha? Ndigithũ na ikombe. Bwana asifiwe sana. Wendani nĩ ũrĩ tha. Johana ũyũ tũraria ũhoro wake akĩhunjia ũhoro wa wendani. Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Toka thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Paulo, thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13, atĩrĩrĩ, ona ingĩtuĩkanĩrio magathiomi cia andũ ona cia araika na ngorwo itarĩ na wendani-rĩ, ingĩkorwo hananĩtio na kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca, inegene nĩrĩo ikombe ici. Mwathani arogocwo. Ndigithũ nĩ kĩnandũ kĩa maguta, no gĩtirĩ kĩene na gĩtirĩ gĩtĩo kĩheagwo. Mwathani arogocwo. Nĩ bakũri ĩmwe ya iria yahũthĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo mũtumia warĩ wa ndigwa. Ngai witũ nĩ atũteithie, maguta makĩihũra. Ngai nĩ atũteithie, na nĩgetha tũtikwenda tũthiĩte thutha mũno, nĩ tũgũkorwo na ũhoro ũcio wa gũtuĩria ũnabii wa mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Ũnabii wa mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Na nĩgetha andũ mahote kũ-differentiate ũhoro wa Elijah na Elisha. Tondũ Elijah ũtungata wake atungatire maita merĩ kũrĩ Elijah. Tondũ Elijah nĩ gũthiĩ athire muoyo. Na ndiũĩ kana nĩ ũkũnyita ũrĩa ngũkwĩra, na nĩ ngũhoya Ngai mũno agũteithie na ndeithie. Gĩthire wa Nding'ũri eciragia atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra ũrĩa eciragia Gĩthire wa Nding'ũri eciragia ta Elijah athiĩte atarĩkĩtie wĩra, no kũrĩ ũrĩa maandĩko makiugĩte. Na nĩkĩo ũtungata wa Elisha wanenehire maita merĩ ma Elijah, nĩgetha atigĩrĩre wĩra ũrĩa ũtarutĩtwo nĩ Elijah nĩ wahinga. Nĩ kũrĩ wathani ũngĩnengerwo wathane wega gwĩ thoguo, no rute wĩra wa hinya na wĩra mũingĩ gũkĩra thoguo. Na tũgĩthoma maandĩko nĩ tũiguaga ũkaigua mũthamaki ũcio-rĩ, agĩtigĩra ũthamaki mũriũ, nake mũriũ-rĩ agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ moru nĩ Jehova. Mũthamaki ũcio agĩtigĩrwo ũthamaki, agĩka maũndũ marĩa monagwo marĩ mega nĩ Jehova, akĩgocithia Ngai. Akĩruta wĩra ihinda rĩa mĩaka 21, agĩtĩithia Ngai wa Isiraeli. Wĩra ũrĩa watigĩrĩirwo nĩ Elijah woererwo nĩ Elisha, gũtirĩ wĩra warũgamire.
Bwana asifiwe sana. Akiruta wĩra na kĩyo mũno. Na indo iria ciothe cianahũthĩka kũringĩrwo kĩama, indo iria ciothe cianahũthĩka kũringĩrwo kĩama, nĩ harĩ indo ithatũ cianahũthĩka kũringĩrwo kĩama. Kĩndũ kĩa mbere nĩ nyũngũ ĩrĩa ya mũndũ ũgwĩtwo Johana ũrĩa tũrathoma ũhoro wake. Nyũngũ ĩyo nĩ mũmenyaga nĩ kĩama yaringire. Nĩ yahũthĩkire kũhonokia. Nyũngũ ĩyo nĩ kĩama yaringire. Bwana asifiwe sana. Nyũngũ ĩyo ĩkĩringa kĩama, ona ĩtherũkĩtie maguta ĩkĩrega gũcina mũndũ wa Ngai. Ndiĩ kana nĩ menyaga maguta macio nĩ kĩama maringire. Maguta nĩ maguta, na maitagĩrĩrio athamaki na athĩnjĩri Ngai. Ũguo ona Johana arindwo maguta-inĩ arindirwo mũciĩ kwao. Na rĩu kwanyu mũciĩ rĩ ndũngĩgĩthirĩra. Bwana asifiwe sana. Arindirwo mũciĩ kwao, na ndamwĩra ũguo rĩu nĩ mũkĩte mũkĩnyitaga wega. Rĩu ta njĩra atĩ ũngĩkĩrwo cine mũndũ wanyu no ũmũcine. Nyũngũ ĩno yarĩ ona bi ndigithũ ĩrĩa yohorire ciana cia mũtumia wa ndigwa ũkombo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ĩrĩa yohorire twana tũtikendio tũthiĩ tũgatuĩke ngombo. Korwo nyũngũ ĩno nĩ yarugire mũndũ ũgwĩtwo Johana, na korwo maguta maya nĩ mahũthĩkire gũtherũkia Johana ahĩe akue, tũtingĩhũthagĩra anointing oil, tondũ tũngĩhũraga nayo. Maya matherũkagia andũ a Ngai maga. Bwana asifiwe sana. Tareke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo hanini rwĩragwo atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, nĩgetha wambe ũrikĩre hau na wambe ũmeditate. Ndũkambe kũina we, wambe ũmeditate ũndũ ũcio. thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka.
wĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩkio coke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. No harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo maguta nĩ moinangaga macoki mothe. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, Johana ũyũ arĩ ho Jesu Kristo agĩthambia arutwo nyarĩrĩ. Ndiwe kana arĩ ho. We no njĩre kana arĩ ho. Jesu Kristo agĩkĩruta igongona rĩa gũthambia arutwo nyarĩrĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ ithe witũ. Maguta nĩ marĩ hinya wamo na nĩ marĩ ũhotani mũnene ũrĩa mahotanagĩra mũndũ. Nĩ matuangaga, nĩ moinangaga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ andũ manoria mũno mũno ũhoro wa anointing oil. Na nĩ tũigĩte no tũrĩthoma ũhoro wa anointing oil nĩgetha ona kanitha iria ihũraga anointing oil itige kũhũra no taũkwo nĩ cia mũtũ. Ũtaũkwo nĩ ndini mũthemba ũrĩkũ. Tiga gũthiĩ ibuku rĩa Thama tũrĩa mũcerirwo nĩ Ngai athondeke maguta na mahuti manungi wega. Ingĩra thĩinĩ wa New Testament. Tondũ twaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama o gĩkĩ kĩrĩndĩ no kĩo gĩkuga ĩyo nĩ Old Testament o ũrĩa moigaga. Nĩ marĩ na rwĩmbo rwa kũina moĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩguo maguta nĩ moinangaga macoki mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 25 nĩgetha tũcoke na harĩa haitũ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 3:7 na nĩ kũhingũrana tũrahingũrana meciria, nĩ gũtarana tũratarana kiugo kĩa Ngai. Ti kuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũhĩgĩrĩire mũno,
ti kuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ kũhunjia mũno kana tũthomete maandĩko mũno, ti kuga atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ athingu mũno. Ririkana tũrĩ andũ, nĩ kũmathia tũramathia njĩra ya igũrũ, tũtariĩ ũguo tũtariĩ. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 25 thĩinĩ wa Isaia 22 kamũra-inĩ ga 25. Maandĩko maroiga atĩa? Na rĩrĩ, ha ũhoro wa mũthenya ũcio rĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, atĩ mũcumarĩ ũcio wahũrĩirwo handũ haguo ũikare ũrũmĩte rĩ, nĩ ũkamunyũka, ũkũrwo, ũrekio thĩ. Naguo mũrigo ũrĩa waũritũhĩire weherio, nĩ gũkorwo nĩ Jehova warĩtie ũhoro ũcio. Ndiũĩ kana nĩ ũranyita mwarĩrie wa mũndũ ũgwĩtwo Isaia. Tareke tondũ twarĩ o nawe rĩ, ta njĩra ndakwĩrire Jeremia aragia ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo na njĩra ĩrĩkũ? Isaia awaragia atĩa? Ũhoro-inĩ wa mahinda marĩa tũrĩ rĩ, Jeremia arĩtia kũiga atĩa? Ũhoro-inĩ wa mahinda marĩa magoka rĩ, Jeremia marĩ kuo rĩ, Jeremia arĩtia kũiga atĩa? Githĩ ndũraigua? Na rĩrĩ, ha ũhoro wa mũthenya ũcio rĩ, Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, atĩ mũcumarĩ ũcio wahũrĩirwo handũ haguo ũikare ũrũmĩte rĩ, nĩ ũkamunyũka. Mũcumarĩ ũcio nĩ ũkamunyũka, ũkũrwo, ũrekio thĩ. Bwana asifiwe sana. Naguo mũrigo ũrĩa waũritũhĩire, nĩ mũrigo ũrĩkũ waritũhĩire mũcumarĩ ũyũ? Nĩ ũmaraya, nĩ ũtharia, nĩ ũici, nĩ ũragani, nĩ maheni, nĩ njuko. Ũyũ nĩyo mĩrigo, iyo nĩyo mĩrigo ĩrĩa ĩritũhĩire mũcumarĩ ũyũ. Na nĩ kũng'ũka, nĩ kũrũka ũgwe thĩ. Bwana asifiwe sana. Mũrigo ũcio waritũhĩire mũcumarĩ ũyũ rĩ, weherio. Na wona weherio, ithirĩro rĩa mahinda rĩkinye, mwene kũheana muoyo aheane muoyo, mwene kuamũkĩra muoyo. Bwana asifiwe sana, amũkĩre muoyo. Nĩ gũkorwo Jehova nĩwe warĩtie ũhoro ũcio. Amen. Atĩ nĩ gũkorwo Jehova nĩwe warĩtie ũhoro ũrĩkũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atũririkane maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ mũcumarĩ ũyũ nĩ mũritũhĩre, Ngai mwene ũhoti na mwene hinya arorete kweheria, kũhũthia mũcumarĩ ũyũ ũrũke ume handũ haguo agĩre kanitha. Bwana asifiwe sana. Mũrĩega andũ a Ngai. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ mũra-inĩ wa mũgwanja, nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi. Nĩ tondũ mohoro wa kĩhingũro hau ha Isaia. Ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gũkahinga, ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra. Akoiga atĩa? Atĩrĩ, rĩu twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio Jose Gateru, ndĩrona harĩa wandĩkĩte Isaia, kũguũrĩrio ithatũ, nĩ ũkũhĩnga andũ. Akoiga atĩa?
akoiga atiri nĩ njũĩ ciĩko ciaku atĩrĩrĩ nĩ njĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku ũtarĩ ũngĩhota kũũhinga. Amen. Nĩ njũĩ wĩna hinya hanini na nĩ ũtũire ũmenyereire uge wakwa. Bwana asifiwe sana. Na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Na ndũigana gũkana rĩtwa rĩakwa. Ũcio nĩ mũraika ũrĩa wĩhokeirwo kanitha wa Philadelphia. Nĩ mũraika ũrĩa wĩhokeirwo kanitha wa Philadelphia. Na nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Philadelphia, aingĩ ao nĩ mekũingĩra level-inĩ ya confirmation, makonfirmwo nĩ Ngai. Na wa andũ arĩa marĩ nja yao, a thunagogi ya ndaimono, Bwana asifiwe sana. Na handũ haha nĩ tũkwendwo tũthiĩ kahora. A thunagogi ya ndaimono, tondũ no he gũtũcokia na harĩ ũguo mwena wa Isaia. Na ndĩrenda tũhũthĩre mabuku macio ma nabii me mũiki nĩgetha ũnyite na nĩgetha na niĩ nyite na tũtaũkwo nĩ ũrathi ũrĩa warathĩtwo nĩ Isaia, nĩ ũrathi ũrĩa warathĩtwo nĩ Jeremiah, nĩ maũndũ marĩa marĩtio nĩ Zekaria na ndungata icio cia Ngai cia tene. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka arĩa 12 nĩo kanitha wa Kristo. Magĩtirĩrĩra wĩra wa Ngai, makĩnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, makiumagara na Jesũ ng'ongo na ng'ongo magathiĩ makĩhunjagia. Na mwĩto wao haha ũthikĩrĩrie na ũnyite wega warĩ mũhũthũ. Mwĩto wao warĩ mũhũthũ. Warĩ mũhũthũ atĩa? Tarĩu mũndũ gwĩtwo Simon Peter rĩ, aria Zebedi rĩ, gũthiĩ hau atĩrĩrĩ, nũmĩrĩrai nĩngamũtua ategi a andũ. Kũigua ũrakĩona nĩ ũndũ mũhũthũ. Yes, haya nyena ningĩ kĩenda kũnyitia andũ na andũ ano ũkamũrũmĩrĩra. Warĩ mũhũthũ mũno ariũ na ithe witũ. Korwo metirwo na njĩra ya ruo, kanitha ndũngĩrũgamĩte ũguo rũgamĩte ũmũthĩ. Korwo metirwo na njĩra nditũ, kanitha ndũngĩrũgamĩte ũguo rũgamĩte ũmũthĩ. No metirwo na njĩra hũthũ. Ũkanũmĩrĩra mathayo, tigana na mbeca we brother, nũmĩrĩra. No karũmĩrĩra mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro waritũhĩire haha na nĩho kĩgeranio kĩao kĩambĩrĩirie, tondũ kĩambĩrĩria kĩa ũhonokio wao gĩtiarĩ na kĩgeranio. Roho Mũtheru oka
makiamba makirutwo makiigua makiuria ciuria cia andu ikimoima thiini kiuria kiria ukoragwo nakio na thiini ugakiuria gikoima gigathie no gacokerio ni training makiona na maitho magithomithio muonere wa kiroho muigwire wa kiroho mwikira wa maundu ma kiroho makonaga haya agamigate tano agaciunguyo igiri no ihuni andu ni undu wa kuona lakini leke mwalimu athie kigeranio giuke. Bwana asifiwe sana. Mwalimu athie kigeranio giuka ario na ari ithe witu tondu horo cio wari thiini wao ciuria ciao mundu ni ciathirite thiini wao guoya no waninetwo thiini wao ni mathomithitio magathomithika hindi ya graduation ya roho mutheru ya kinya matiatigirire ringi tajira atiriri ikorwo moirwo maroretio kwi muthamaki Nero na ni muragani oragire Petro inametie mutwe nduri ndu thomithitio nduri ndu menyete woyo twaritwo ati we ni watuika murutwo wa Jesu Kristo muthi rucini hwaini ni woragwo liwo honokio ria twi thiini waguo ni murihire thogora ni uyu mwene kuhurwo misumari mwathani arogocwo na ni aturiinite timu yake wega nikio ndietigirire na nikio kuona roho mutheru riria okire me Jerusalem matiari na roho wa kiriganiro makaririkanaga ni twiritwo tugatungana Jerusalem thumbi kuu ni kuo yonekeire ya roho mutheru roho wa Ngai akionekana magithirwo haria matigarite ri makiumukana nikirona na matiretigira kurugwo na nyungu matiramaka kurota Petro kana Johana arutirwo ruini ati athiagiritwo na nyungu ri ni ukura. Bwana asifiwe sana. Ni uguthie na maguru ugeni uhoro ndikwenda ndaruto mugunda gwakwa njuke ndugu. Bwana asifiwe sana. No mambire guthomithio uhoro wa thamaki wa Ngai nake muthomithania ndakoragwo na ihenya nao ciuria cia ngerekano ni acokagia ciothe ciuria ciothe ciari makiuhigirira maundu-ini mohonokio riu magikinyira makiumiriria gitina kihonokio gikiumiriria na gikihanda wega muno makihubwo thumbi ni tondu wa githomo kiria mathomete kia miaka itatu kandi kio university matakiragia miaka itatu ina githomo kiria mathomete ni kiritu makihubwo thumbi yo honokio maroraga muthamaki ati ni uraganaga ukoraga andu a Ngai iya Bwana asifiwe sana. We ati ni uruganaga na nyungu ate riu nyungu nie makie nie tondu mari andu train mari andu armed wega na kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai gitikoragwo ki matuhuhu kiugo kia Ngai ni Ngai mwathani arogocwo kiugo kia Ngai ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Tariu tajiragia atiriri no horo cio nitwaragia muno na inyuĩ tajirai Shadraka na Meshaki na Abednego makorwo matioi Ngai na ni matuite matua makwaga kuinamirira mihianano merwo ni megukua mangiinamirire muhianano. Kiugo kia Ngai kirutaga mundu riri kwaga gwitigira mwaki kwaga gwitigira kuragwo kwaga gwitigira njoi iria igukurindania
Oguo niguo kiugo giki kiumagia mundu mutwe. Nduramakio ni guthererio ni njui, nduramakio ni gutemengwo, nduramakio ni kuhurwo na mahiga. Kotara na Stefano araguthwo ihiga riri akoiga ndona iguru rihingukite na ni aguthirwo ritho. Andu makauga kando ya kanitha mahana ati, kaya hujia ya mahana ati, take tuguthire mieri ire mahu kando ya magurukaga. Enyo ndimuyigireire ihiga ria nyaigi, ihiga ria inene, da make sure ndamuthima na tondu ni ndi wathi ndamuthima wega muno ihiga haha, na da make sure ni ndagutha ritho, na ritho ru ndona ni riitika acoke igia atiriri ati ndona iguru rihingukite. Bwana asifiwe sana. Ndona iguru rihingukite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na kĩo rĩo ngĩarageria gũtherũkio na maguta. Na maguta nĩ mao. Nĩ gũtuaga matuaga macoki no thũ itiramenya na itirataũkwo. Bwana asifiwe sana. Tajira Shadraka na Meshaki na Abednego maraikio mwaki-inĩ. Gĩkĩ kiugo nĩ kũmia kĩũmagia mũndũ. Nĩ kũhĩgia kĩũhĩgagia mũndũ. Ũkanyarara mwĩrĩ ũyũ. Ũkanyarara indo cia thĩ. Ũkeyaga. Bwana asifiwe sana. Na makĩra mũthamaki we. Mũthamaki na matiretigĩra. Kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ gĩtingĩtigĩra athamaki a thĩ. Gĩtingĩtigĩra andũ arĩa marĩ igweta. No nĩ gũkũringana ũretigĩra nĩkĩ gĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. We mũthamaki, na hĩndĩ mũthamaki ũrĩa mararĩria rĩ ndahutĩkaga. Ndatatikaga. Nĩ kũrũra. Na tũmũndũ tũtũ tũtiũĩkaine nĩ andũ arĩa matarĩ kĩene. Thikani tũngĩacoka na hau Isaia thutha hanini. Nĩ andũ arĩa matarĩ kĩene. No nĩ macuhĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Nĩ macuhĩrĩire na maiganĩra. We mũthamaki ona mararia mũthamaki tarĩ kada ya mũgũnda. Na nĩ wamenya. Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ mamenyaga atĩrĩrĩ mũthamaki ũratũikia mwaki-inĩ rĩ mũthamaki wake no wa haha. Ndoi ithuĩ tũrĩ anene kũrĩa. Nĩ ithuĩ anene. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki ithuĩ reke tũkwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩrĩrĩ mũthamaki witũ. Ona Ngai ũcio twĩtĩkĩtie ngĩa gũtũhonokia rĩ mũthamaki tũtigũkũinamĩrĩra tondũ nĩ tũĩ hinya waku ũkinyĩte haha mwaki-inĩ ũyũ. Nĩ kũrĩ mwaki-inĩ ũngĩ ũgaikio waga kwĩrira mũnene gũkĩra ũyũ waku na ũgatũũra ũhĩaga. Ithuĩ tũkũhĩa tũkue tũthiĩ ikenero. No ithaa rĩmwe tũkũhĩa ithaa rĩrĩ tũkue tũthire kana ndagĩka 30. No thutha ndagĩka icio 30 tũkũigua ruo ndagĩka icio 30. Tobate kũrĩa tũrĩa torania nawe ũke tũkwĩrorere tũrĩa ũhĩte. Nĩ gũcuhĩrĩra ũhoro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Ndũkanae kũgĩa na guoya angĩkorwo wĩna mana kiugo kĩrĩa waragia nĩ wĩtĩkĩtie Ngai. Nĩkĩrona nginya mũrũ wa ithe witũ Johana ndaretigĩra haiya maguta. Ndaretigĩra na ikio kũrĩa gĩthama-inĩ kĩa Patimo. Bwana asifiwe sana. Nake akahingũka maitho ũira wake. Ndĩrakwĩrire maũndũ maya mothe kuma Johana 1 nginya Johana 20. Johana arutire ũira wa maitho make kũguũrĩrio 21. Tengĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ na hĩndĩ ĩyo gĩthima-inĩ thĩinĩ. Na niĩ ngĩmaka mũno tondũ igũrũ rĩrĩa rĩarĩ rĩa mbere nĩ gũthenga rĩathengete rĩgathira biũ. Matũ make akĩmarutĩra ũira naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua. Bwana asifiwe sana. Nena confidence na kiugo kĩrĩa araria.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngicoka ngĩigua mũgambo wa njĩra andĩka. Rĩu nĩgetha kũguũrĩrio gũtũkinyĩre maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ikara kiugo-inĩ kĩa Ngai ũtegwĩtukania. Ikara ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti ũtegwĩtigĩra. Tondũ na arutwo Roho Mũtheru woka nĩ matigire gwĩtigĩra Ayahudi na Roma na thamaki. Makĩmahe ũhoro. Bwana asifiwe sana. Gĩtina kĩa ũhonokio na gĩtina gĩa kiugo kĩa Ngai gĩtenyenyekaga. Na gĩtina kĩa ũhoro gĩtarĩ kĩgacu kĩa Roho Mũtheru kĩrĩa ithuĩ twagarũrire. Tũringithanagio na andũ itũra rĩa Galatia nĩ Paulo. We, inyuĩ Galatia ya ritu kaĩ mũrogetwo nũ? O inyuĩ mwambĩrĩirie na roho na rĩu mũrorete kũrigia na mwĩrĩ. Arutwo a Jesu Kristo maambĩrĩirie na kũrutwo makĩrigia na roho. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũiguĩrĩra. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wa ũiru. Ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa ũgũtuĩragia. Ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrĩa woyaga nguo ciaku agacitwara haha Mũrang'a na mbica ciaku na haha Mũrang'a he handũ hatwaragwo andũ. Ona hunjia he handũ mathiaga na hau madivaina. Kĩrĩa agona aragũri mekaga nĩ mamenyaga kwĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na no kũrĩ nguo iria mehumbaga makĩhoya. Ũngĩmona ta mataũkĩtwo rĩ, kuga nĩ andũ a Ngai. Haleluya. Ona na haha na haha gĩthũngũri. Ona na haha na haha. No we nĩwe ũĩ kũrĩa thiaga, kũrĩa gũkuhĩ nawe. Ndũkanaigue ruo. Ona ũngĩkona mũndũ ũrageria kũhĩngĩcithania maũndũ maku. Ndũkanaigue ruo na ũngĩkona nĩ mũndũ ũrorota wĩra wa Ngai. Wĩra ũyũ eneguo na arĩa manetwo nĩo mũkĩongo. Haiyai, ĩtanjĩra mũndũ ũracokeria mũthamaki we, ũcio nĩ ũhoro wa ithako. Tũtigũkũinamĩrĩra we mũthamaki ũgũtinda hau ũkiuga ũinamĩrĩrwo na ũhoywo. We mũthamaki ũgũtinda hau ũng'ethetie. Haleluya. Nĩ ũhoro mũkuire na ũgaitĩrwo thakame. Mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Philadelphia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma. Atĩ mũrango ũrĩa Ngai witũ ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. No andũ a thunagogi ya Saitani marahumba nginya kanjũ cia mĩcora nĩgetha magerie kũhinga mũrango ũyũ Ngai ahingũrĩte, ndũngĩhingĩka. Haiwezi kafungika. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũcio hetwo nĩ Ngai, akorwo hetwo nĩ Ngai na nĩ umiranĩtie ngoro na Ngai. Na nĩ ũtaũkĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ona waikio nyũngũ-inĩ nyũngũ ĩkuga mwatũrehera mũndũ witũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũringaga kĩama kĩa maguta, ithuĩ twĩtagwo andigithũ, a thiritũ ya andigithũ. Ithuĩ tũrĩ a thiritũ ya andigithũ na ithuĩ tũhonokagia ciana iria irenda gũtahwo itwarwo kombo-inĩ. Ona iria ciatwarwo kombo-inĩ wa kũrugwo na maguta ithuĩ nĩ tũcimenyagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. No ngĩona worotwo, ũngĩona werekerwo biacara-inĩ yaku, wĩra-inĩ waku, wĩna kiugo kĩa Ngai, rũgama wega.
wina ũthamaki thĩinĩ waku rũgama wega, wina roho mũtheru wa Ngai kidĩria na weterere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, tondũ nĩ kũrĩ na mũrango ũrĩa Ngai witũ akũhingũrĩire we, na mũrango ũcio thũ nĩ iragerire ikũhinga. Nĩ kũrĩ na mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩire kĩgongona gĩake, nacio diviners no mataimu irahũra, no makoo kaingĩ marĩ athuri aceke araihu, angĩ atumia atungairwo, no mataimu marahũra. Gũtingĩhotekeka ũguo mũrabanga, rĩai na mũnyue arĩ na rĩthe ritũ. Nĩ mũrango ũrĩa ũhingũrĩtwo no tungata ũkarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na ũru wothe ũthugundĩtwo mĩrango yothe ĩrahingwo yaku ndĩhingĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũru wothe ũrathugundwo na mbara ciothe irathugundwo ciĩgiĩ kĩgongona na wĩra wa Ngai, haleluya, ndũkũhota. Ũcio ũrakuorota, ũcio ũrageria gũkũhingĩrĩria ndũgakĩre harĩa. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe ndaheire wĩra handũ, ngĩmũtũma handũ mathiko, agĩciria atĩrĩrĩ, nĩ aneneha mũno, nĩ atũgĩra mũno, nĩ kũrĩ ka point ũngĩkinyio nĩ Ngai wĩtũgĩrie. Ũngĩona wahaicio ngathĩ ĩmwe nĩ Ngai, ikũrũka ngathĩ 3 na thĩ wĩnyihie, nĩgetha Ngai oke akuoete akwambatĩrie. Mwathani arogocwo. Mũrango ũrĩa Ngai akũhingũrĩire, ona ndoni matingĩgomana, ona mangĩgomana matingĩhota kũũhinga. Na ruta wĩra wa Ngai na meciria maku mothe, na ngoro yaku yothe, na mwĩrĩ waku wothe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku ũtarĩ na ũhinga, ũtarĩ na gũcambia, ũtarĩ na kũnyarara, ũtarĩ na kũmena. Bwana asifiwe sana. Tari nĩ kũrĩ andũ meyaragĩra, ukona nĩ kũrĩ andũ meyarĩra mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũrĩa, atĩ nĩgetha ndũkahĩtũke, no matiramenya mũrango waku nĩ mũhingũre, nao makũigĩte hau gatagatĩ gĩthiũrũrĩ, ta rwĩmbo rũrĩa mwainaga thukuru wa tata wa Siriri, ũkaigwo hau gĩcĩgĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana. No tondũ mũrango ũyũ ũhingũrĩtwo nĩ Ngai, moko marĩa mahingũrĩte mũrango ũyũ mena hinya gũkĩra macio mũnyitanĩte namo. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru, o ũrĩa wa ma, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gũkahinga. Nĩ thengio tondũ mũrango ũrĩa ũhingũrĩire nĩwe ũhingũrĩte Ngai. Korwo nĩ andũ mangĩanacokia rige, cokeria Ngai ngatho mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũmenya mũrango ũrĩa ũhingũrĩirwo ti family yanyu ĩhingũrĩte, ona ti arata mahingũrĩte, mangĩa ũhingire tene. Cokeria Ngai ngatho tondũ nĩ Ngai wa ũhingũrire, nĩ Ngai ũhingũrĩte mũrango ũcio. Andũ anyu no magerie gũgũcokia na thutha, arata no magerie gũgũcokia na thutha, na no magerie kũhinga mĩrango, no nĩ ngũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ ahingũra arĩ we, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga.
Mwathani arogocwo. Harĩa ũrutĩtwo nĩ hinya wa Ngai na hau agũkinyĩtie, menya nĩ Ngai gũkwenda na gũkũiguĩrĩra tha. No ta ũkuona ũmenye thũ no iraka gĩcĩgĩ cikĩina tata wa Siriri na wĩ hau gatagatĩ, no kaĩ matikũmenya ũkĩhĩtũka, ona ũkũhĩtũka manyitanĩte moko, to matiĩkuona, tondũ moko marĩa makũhingũrĩire mũrango me hinya gũkĩra thũ iria inyitanĩte nĩgetha ikũhingĩrĩrie. Kanua karĩa gatumũkĩte gakoiga ĩno nĩ ndungata yakwa, gakĩrĩte tũnua tũingĩ tũrĩa tũratumũka tũkoiga gĩthirĩ nĩ mũninani, Revelation nĩ mũninani, ng'ania nĩ mũninani. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kanua karĩa koigĩte ko tararirikana Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene akĩhithũkĩrwo nĩ ndaimono. Kanua karĩa katamũkĩte gakoiga ĩno nĩ ndungata yakwa, oko gagĩcoka ho rĩngĩ gakiuga githĩ ũyũ ti Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene githĩ gĩkĩ ti gĩcinga kĩrĩa gĩgĩcomoretwo mwaki-inĩ. Araika magĩathwo, thiĩi mũmweherie gakuo karĩa ke magigi, mũhumbe nguo ĩyo honokio. Mwathani arogocwo. Ariũ na arĩithe witũ tigai guoya, tigai kũmakio, tigai kũinainio nĩ maũndũ angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai. Johana ũyũ nowe woigĩte mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Menya mũndũ ũcio ũrakũiguĩra ũigua kĩgeria kũhinga mĩrango yaku, ũcio ti mũndũ ũhingũrĩte mũrango waku, ũhingũrĩirwo igũrũ. Ũcio mũrango ũhingũrĩirwo nĩ mwene ũhoti. Ũcio mũrango ũhingũrĩirwo nĩ mwene hinya, ũrĩa ũtetigagĩra moko ma andũ ona mangĩkorwo mena icoka cigana atĩa. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu ariũ na arĩ a ithe witũ. Rekei twĩhoke Ngai, rekei tũtũrĩre Ngai. Ndũkanamakio nĩ arĩa magũkagĩrĩra, ndũkanamakio nĩ arĩa makuorotaga, ndũkanamakio nĩ arĩa makũmenaga. Menya mũrango nĩ mũhingũre na ũhingũrĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatua matua mega na marumu ma kũhonoka na makumbũra njuge Jesu nĩ Mwathani. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngai wĩ Ngai, njohera mehia makwa. Nĩ ngwanĩrĩra njuge nĩ ũthambĩtie na ũgatheria. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ aya wamũra na wathura na wahonokia, marĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndamaneana guoko-inĩ gwaku. Ndametĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha mathomithie na marute maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ mothamaki wa Ngai. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Wega waku reke o maigane, ũtugi waku reke o maigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Kiugo kĩa Ngai kĩmũtongorie, kiugo kĩa Ngai kĩmũrĩithie, kiugo kĩa Ngai kĩmũmenyerere, kiugo kĩa Ngai kĩndeithie, kiugo kĩa Ngai kĩndongorie hamwe na nyũmba yakwa, na kiugo kĩa Ngai gĩtũmenyerere hamwe na nyũmba yakwa. No tungata ũyũ tondũ nĩ waku Ngai, tũrekereirie Roho Mũtheru eke ũrĩa ekwenda na arute wĩra ũrĩa bangĩte kũruta
ithuĩ twagwo ho Mwathani we wonekane ho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ na TV ĩno thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndahitha kĩgongona gĩa Theophilus Church thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndahitha atungatĩri arĩa matarĩ ũhinga na arĩa moimĩranĩtie ngoro nawe na arĩa matarĩ hinda na jenda ũtungata-inĩ waku, ndamahitha harĩwe ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ a ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Tũtũngane rũciũ thaa 10 nginya thinacara. Mũririkana mũthenya wa Friday twĩna kesa kũrĩa Gĩthũrai 44 nĩ tondũ wa prayer and fasting ya thikũ 41, na mahoya nĩ ma andũ othe, ti makuga no ma Gĩthũrai 44, tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na ndũngĩũria mũndũ. Nĩ kũrĩ andũ maroria nĩ maitũ mahoya matangathĩtwo nĩ Reverend Rachel, makarekererio, andũ magoka akuma makanitha mangĩ na tũkanyitanĩra. Nĩ ma andũ othe, Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ ũgĩcereirwo rĩ, nĩ wega ũigue nĩ ma andũ othe, na nĩ wega ũmenye nĩ ũtungata wa Ngai, ti wa ang'ania. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wĩra ũyũ nĩ mũritũ, tũnyitagĩrĩrei mũthenya na ũtukũ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ, na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Maitare na gaja odore mogene thagathage totire na kindu twetereire wira waro kirie guthira tugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Thukie ngomwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage tũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩ
ya muoyo. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Ngakinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno. Twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata kwa mũtigetigĩre, ona Mwathani-o mũtikamake. Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo, mbara iria ciothe twanahũrana.